Good. Thank you. Hogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Niria kinya ihinda riria tugukwirite tugukorwo na mugeni thiini wa studio na turi na mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu ni mubunge wa guthurwo thiini wa constituency ya Nyeri Town kuria county-ini ya Nyeri. Mheshimiwa ririka rucine na karibu sana. Asante sana. Uri kuo wega? Mwega biũ. Mwana wa mutungatiri. Ni we ucio. Nyita tutu. Ni tuguguteithia riri maundu-ini matiganite. Horo mwega. Nyeri kuhana atia? Nyeri kwagirite muno. Gĩũtirĩ na uru. No twaruta wĩra ũrĩa twaheirwo. Nĩ andũ aitũ. Wa contract ya tamu ĩno. Nĩ njĩraga andũ twaheirwo contract ya tamu ĩno. Na andũ nĩ njĩraga andũ mamenyerere muno. Ũhetwo contract ya tamu ya mbere ndũngĩenja gũcira ũhoro wa contract ya tamu ĩyo ĩngĩ. Ambĩte kũrĩkia yako. Koguo niĩ ndĩra focus neno yakwa. Na nĩ ya mĩaka 5. Nĩ ya mĩaka 5. Na rĩu nĩ mũthiĩte hakuhĩ makĩria ma nuthu. Tũrakinyia nuthu January. Hau nĩho twakorwo tũgĩkinyia nuthu. Tũcoke rĩu andũ merore mũndũ mũgĩ ethimagĩra hau. Nĩguo. Nĩgetha rĩu wanjie ũgethe kĩrĩa ya kũrĩkia tamu ĩno. Nuthu yaku ĩkĩte atĩa nayo? Ni twikite ndina project igana rĩa 20 as we speak. Ni undu uria twekire twingira office twatuire kindu kia mbere na kindu gia bata ni kwamba guthondeka mashukuru. Koguo tukoretwo na program ya rehabilitate shukuru citu. Oragwo na shukuru hakuhĩ 70. O shukuru twehete by the time twarikia 2022 utie shukuru ta ko tu rehabilitate irabatara gwikwo ndu ya Nyeri kana ni secondary kana ni primary as long as ni public twathi tugekira mbeca imwe ni gwaka turaka kuma zero tenge muringa twetu ire ikiragwo gathiti-ini yari state njuru muno yo turaka kuma zero icingi nacio ni ku rehabilitate na hau niho focus itu ria nene. Of course maya mangi ni tureka farani turathondeka ciekera na maria mangi ni na kulobi national government ni tuhetwo rami faracia rami ciganona no twathi na mbere na gutindikirira horo wa irrigation twina project ya irrigation twatindikirira umuthi thaa 8 ndina mucemanio na CS wa sports ni undu wa Ruringu stadium koguo ni twagirie kuruta wira tungiruta ukonie ground na ira ka Nyeri township kuri magu ni kuri magu aya no andu meciria Nyeri ndociragia ni ari andu meciria constituency ya Nyeri yumite marwa marwa ni ndawa marwa igathie kinya kiganjo ugathie Nyarifu ukamba toka kinya hakuhi na ihururu aria mathari ungiona haria Kagumo high school ikoragwo u ni Nyeri town ungithie Nyeri high haria ikoragwo haria mathari Nyeri town ukamba togathie Muthwa-ini ugathie uruko kana gukururingu koguo thio turi kundu actually gwitu ni kuri kahwa especially mwena wa Ruringu ni kuri macani na haria rugongo ugithie Muthwa-ini afu town no andu meciragia Nyeri town no haha ati ni hau town na kuragwo ithirukirwo ni migunda na nja na actually ran turi ka section kanini gakorwo getagwo semi arid athi Nyarifu haria uguo haria kuragwo na airstrip ya thondeke ya launch ni munene kuu no gwitu ona ndina Kimathi haria kuragwo university kuu no gwaku itura riu riothe ni riega cukuru icio ni kimureka tondu heri mwenyonaga gukiandikwo ndui kana ni makana tima ati ona mabati makuru ni mekwa korangi angaki ndegwo kiuga thukuru 70 mwajimiwa uria twekaga ri tuingiraga tuoyagwo cukuru tugaikara thi na administration tukara Nyeri town ni ri advantage Nyeri hari headquarters ya province central so ni advantage ya gukorwo ati turi na basic infrastructure kire infrastructure ikoragwo ikite ri ni guthira kana gukura ugathie cukuru ugakora cukuru ni njake wega no ni anjiti gwatuka kire floor ikagia potholes kirathi mabati ni mali kithu tuthiaga tuikarathi na cukuru tukarikanira nigetha tu rehabilitate cukuru no ciana cigwe ci cukuru dirisha gikohe dirisha ciuma ni cikuite kana gwi kundu gutari dirisha mabati mali tugacenjia cukuru ikahurwo rangi igatherio tugathondeka kunja tariu cukuru itagwo Tetu Boys ikoragwo na hakuhi na kuria nyumite ningitagwo kia muiri ikoragwo bara haha muruguru turoya cukuru icio ugathi ugakora cukuru yari njake wega undu mashukuru maya maitu ma Nyeri ni twari horo wa cukuru ya miaka 40 miaka 50 miaka 30 twakira na thina muingi muno na harambe cia kahwa twaikara twingira ofisi tugire handu atwambe gwiciria horo wa gwaka kindu kieru ri twambe twekira twina kio tweka kitu hakikishe mwana wothe wa Nyeri urathi cukuru gutiri comparison ati ni ndathire cukuru haria tukinyete umuthi tukiuga te mwana urathi cukuru ta ina iratu atiga tukihena mwana ugaga ni ndathomagira cukuru tari dirisha gutire cukuru gwitu igukora tari kana cukuru itagwo muhu kana itagwo muhu kana actually ndaingira office ya cukuru twakorire citari dirisha
makoragwo na mesh icio nicio tuthiaga tukamba make sure twekira dirisha eko mirango ni miuru tugathondeka mirango kana andu mena computers to laptops twaheirwo tuka make sure kwa twego ni handu safe eko matiri na thitima tugekira thitima ko gutiri mai kiharo gikoni kiuru maundu mamwe ni maundu manini muno mundu ntagwaku mundu ngikona nyumba uterika gutumira ukoraga ni ajire kugia bobo yes wira ura twaruta munene gutheria gucokanirie nigetha tuka make sure mwana wothe uraigira kana wathi Nyeri primary na wathi Tetu boys kana wathi Kamuyu the education level igakorwo at least ni iganaine ni undu kigeranio tari kigeranio kire mareka umuthi guti mundu eka kigeranio ati kinini kana kinene depending na kuria wathomeire twenda ku make sure mwana wothe urathomera Nyeri town constituency urathoma na standard ciganaine as much as possible. Good. Kiria Mheshimiwa Ngunjiri community area i hau ni mo mihũthĩraga society actually uria twikaga ri project citu ciothe rehabilitation ciothe tureka twaba kuhakikisha wira uria urarutwo twageria as much as possible kuhe group ciaku agiko ni contract ya gukagwita mahiga kagwita mathenga mamuthanga tugetha group cia tumia group cia youth andu ya mauta wira ucio uyu one skill labor tuka make sure ni anake aku as much as possible na twaheana contract tukikaraga thina contract tukamwira uhakikishe wira uyu ni wa guku nigetha andu a guku ri ma own nigetha na mundu ekira dirisha ri ndagetikire iuragwo ni mwana uyu niwe gukire agiaka dirisha iyo niguo turagiria gwika kuna faraire ciothe twakaga niguo tutumagira anake aku andu akau na magacoka makoiga thukuru ekwenda kina kiria gitagwo public participation na project iyo gatuka ni yao niyo moigo uria tugwika aya thank you Mheshimiwa Ngunjiri mwero kila matawa ikite matawa maingi muno matawa maya mamulika tumetaga mulika maendeleo ndio tutenda kumulikira ici kumulikigira maendeleo riu nurutienda tukumulikira ijire tukamulika maendeleo twikite matawa hakuwe 20 asante thank you Mheshimiwa Ngunjiri mwero riu ngikona kiuria kana woni oro wothe namba itu ya SMS no area ya 22488 tuna Mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu ni mubunge wa guthurwa kuria Nyeri town ni wiguite uhoro wa BBI ni jiguite uhoro wa BBI magavana mana muthenya wa ira mari iyo tondu turacithomirira ngatheti-ini mari kwiyumiria magacira kuna atongoria matiganite marage ruthumiro turaria nayo nao mayumiritie na makenda kugweta uhoro wa BBI tungikuhe mweke kwa ndagika imwe ri ito tuigwa nayo kuga ati uhoro wa mundu tutieka ni mweru kana ni muiru no kuratuka mutumia kana ni muthuri no kuratuka hakuye guka na tutiekane na ndonyi kana natuka ni kana karaciaru ngudironire katunyingi gicoro ni uria ndingiuga ni kindu kia mbere ni kwa andu ni andu amegwitwo BBI kana andu makoretwo makutawira BBI ni komiti yathondekirwo ni mugathe Uhuru ya magithanirie na Raila Odinga yes makiana makioya issues kenda maugaga nicio kana tuko tutikite nicio citumaga bururi uyu tugahote guthi na mbere magicoka magitumwo mathiuruke bururi makiuragia andu weri maundu mayo ramona atia na andu acio ni mokire Nyeri na moka Nyeri ri ni ndathire na ngiheana presentation na ngiraise maundu maria ngoragwo ngiona tuoyo ni gwikata bururi nigetha andu mahote wikane gutari na bara kindu kia mbere ndarizire ni uhoro wa ithwe ta bururi ntukwenda twicirie uhoro wa kura ya mundu kura ciganane ndanakorwo haha kama muthenya ungi na ngikuhe example ngiuga ni turi mubunge wetagwo King'ara wa kuria Ruiru King'ara constituency yake koragwo na kura 169 169,000 votes ogo adone ngiri magana matano niguo ndoiga ungika mathabu uria makoragwo mekitwo ri voters makoragwo me approximately 40% ya population koguo tweciria twari uhoro andu ngiri magana 350 ngiri magana 400 Ruiru constituency mundu uyu ri marugamirio ni mundu umwe ucoke uthie kundu northeastern kana uthie kundu coast Lamu kana kuria kungi ukore kundu kwina mubunge urugamirire andu mena kura 25 ani mubunge umwe twoka guku bunge ri uria nie tungitwika tu na mswada turenda kuhitukia kana kugwithia kura ya King'ara na ya mubunge we na kura 25 ni ciganaine kuonania ati andu a Ruiru aya tuge ni ngiri magana mana bangigayanio kiratiri ni kuga ati o mundu mwe wa tuge ruta guku ni northeastern constituency ona gwita kundu tafafi tuge tafafi mundu mwe wa fafi ri uritu wake arugamirwo ni andu ta 30 a Ruiru na ona tukiaje gwiciria uhoro wa maundu maria mangi mothe na bururi ugwathwo no
tugathana na system kana ni ya parliamentary kana ni ya presidential kindu kia tukwamba tufatara twike ithui ni kwamba kuiganania kura undu gutire mu Kenya na mu Kenya cingigana ni atia Mheshimiwa Ngunjiri kindu kia cigananagio na kugayania constituencies as equally as possible to make sure ati agikorwo we urarugamirira andu 50 uyu ungi nake arugamirira andu 50 kana 45 kana 55 ngiri 55 kana ngiri 45 nigetha wageria kuwe no uge aya kwao ni kwarie koguo ugikauta wira gukuri ni uguthianga tuge acio tukimahe ati agikoni macagoro kuri minimum constituency wego no kwana andu ngiri 40 ino enge nini no ina andu aingiri mihe ngiri 60 constituency imwe no gukoragwo ati hena mundu wina constituency iragayanio maita kenda megi na woria mundu ucio iguaga makiuga na ni njiguite ndaiguire kinya majority leader muthenya ungi akiuga ati hihi ndikwenda turirikanaga ati bururi uyu kuri kundu kwarie gutire kundu ungiuga ati mbeca cia bururi uyu twa muthi twari uhoro wa gukorwo ati twina economic crisis twina mathina nigetha tucokaniririe mbeca cia gutwara na mbere na bururi uyu ri tutaga kuri andu tututaga kuri ati tututaga ati nundu na kwa agiko tuchajaga mundu na waramu wathi no tuge haya nawe ugika kura ri tukarora na waramu wathi tutaga kura kuri tutaga mbeca cia gutwarithia kuri andu so no nginya turore andu no riri Mheshimiwa Ngunjiri ndu riu ni etani mumemerekia ndire mwana kana oria ndimugiria ni mawatho ungirora kundu ta Ruiru uria gukurite no uringithania na kundu tugeta Fafi kundu ta Marsabit ndungirigithania no kiutikio gitumi ya gutuika ati Fafi kana Marsabit gukorwo ati bunge mena thauti mana kana matano mayakwa ni undu wakorwo na mubunge wina kura 30 bunge ngiri 30 bunge na agacagura ri wiki na ni god na kura igana ria 20,000 votes ricio ndugamirire umenye mundu uyu uri ureka ri uyu wa Fafi ti urati kumuteithia gutwara mbere bururi wake kiria weka ri ni kumutua kumuhe kura 4 hari yakwa imwe ni ndarugama kuga ndenda bururi ndugakombe mbeca arugama oige bururi ukombe mbeca arugama na kura cigana 4 hari yakwa imwe na riu ri twathie gwikara thi kwaje gwiciria taru tungiciria taru andu matimenyaga turi andu milioni 6 aya maragia uria turari umuthi niguo no bunge tukoragwo akwi andu tuge ni andu 60 ni uguthio kore tare registered voters akuma no this na community ya Shumari ni andu 400 mena andu akwi 26 koguo tugithie gucagurana haha giti gia president ri tukago turi aingi twarikia gucagurana wiro ri rutagwo miaka 5 rutagwo ni bunge ti andu ti raia wa kawaida rutagwo ni bunge riu twathie bunge kugayania indo cia bururi twathie gutua kana ni twathie bara kana twathie bara twathie kuga kana ni tukuruta wira na Tanzania kana na Uganda kana na Shumari andu aria macaguranagia wira ucio ni bunge no turi andu milioni 6 ri twatwarire andu 60 bunge no turi andu angi mari andu 500 ri matwarire andu 26 angi mari milioni 2 matwarire andu 40 itua riu ri rituagwo ni mundu wetagwa ABC tondu niwe wikiraga mihaka itwagwo ni IBC aya mihaka ino gioka gwikirwo Mheshimiwa Ngunjiri hanini ri ni ndiraririkana kwari kamiti yathondeketwo na kodiraiti yatongoregwo ni Mheshimiwa Andrew Ligale iria yarorire mihaka hana ate gwikaire atia atongoria mari ku hindi ndio atongoretu mari ku no ni tukwenda tucoke turirikane tugigakinya hatu akinyire ri ni twekirwo ni twathakirwo na ithuĩ muno hakiri niguo ndiroria ni muthuri wari ho mutongoria witu wetagwo Moi na arutaga wira uyu akienda kuhuthia wathani wake riu nionaga ni arahurwo muno ni Gikuyu koguo ndendaga gukorwo na Gikuyu aingi bunge nona turi aingiri akongerera kuria kungi kuria ena hinya akakayania tucunje tuingi tunini nigetha twathie bunge turi andu 40 ri handu aya angi makorwo mari andu 20 base no ria twagiriru ri akamongerera magatuika 60 nigetha we akienda kuhitukia kindu ri ona mungirega ena andu aketa ena andu 60 nona ni murarehe thina agacoka ku ringi agacoka akagayania ringi tucunje tungi koguo tugigakinya kwi legal ri twakoretwo tugayanitwe ta bururi tugekwo kindu gitagwo gerrymandering niguo muthungu amitire gerrymandering ya constituencies ati constituencies ici okaga akarora eno akamiti wou akarora guku akona guku na nitwikinya guku kinya gwitu Mount Kenya kuri kundu gwathia gugakora ati mundu ararugama handu nundu ni mundu wa kanuri atuire arugamaga na ndacaguragwo
agatinĩrio gacunjĩ kakarũrĩmĩ akerwo rĩu ũgũtuĩka mũmbunge wa haha nĩgetha ndagĩkete nĩgetha ahote kũingĩra nũndũ president wa hĩndĩ ĩyo nĩ aramwenda mbunge na nĩ mũregire kũmũcagũra agatinĩrio na ona atinĩrio akarega gũcagũrwo akanominatwo aikagara hanini ta ũguo ĩyo nĩyo yekagwo gerrymandering tũgĩgakinya Heligale twakoretwo twĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno megũbatara twĩkare thĩ rĩu ta bũrũri tucoke harĩa tucoke zero tũrĩkanire tukorwo tũrĩ andũ igana na tutige gwĩciria atĩ aya nĩ aingĩ turore andũ maikarĩte atĩa twanjie kũgayania rĩngĩ na hau niho BBI ndeciria gĩtwara proposal yakwa ndatwarire hau na tũgĩthiĩ nĩndũ tũtwari ũhoro wa BBI tarĩ roima report ndĩrĩ roima ndĩrĩ roima koguo tũtiũĩ kuga atĩa tũtiũĩ kuga no nĩ njugaga kĩrĩa ndatwarire nũndũ ndamathikĩrĩrie na ndamaigua maratinda makiuga mũndũ wothe wokire agĩtwĩra ũndũ nĩ twaiguire na nĩtwekire atĩ nĩtwaicomparatire into our report koguo nĩ ndĩra-assume ũrĩa ndamerire rĩ gwĩciria ona nĩ marĩ nginya na marekonda nĩ ndamahire memorandum yes no harĩ ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũririkana kana kwĩyũria andũ a milioni 6 nĩo matirĩ Kiambu, Nyeri na Murang'a na Kirinyaga na Nyandarua tu nĩma mwĩ bũrũri mũgima nĩma Gĩthumo Mombatha Naroko ona Garissa kũu mwaga gũthurwo nĩ kĩkuo na kũu nja actually tũtikarore haha actually ona ũgĩciria ũhoro wa kũiganania kura ici rĩ ndũraciganania na ndũrĩrĩ ũraciganania na kũrĩa andũ marĩ nĩgetha angĩkorwo Garissa nĩ kuo andũ marĩ aingĩ rĩ mahe constituency angĩkorwo kũndũ gwĩtagwo Lamu kana kwĩna andũ aingĩ mahe constituency koguo tige kũyũ turethe na haha nĩho tũkwenda ta rĩu rĩa ndonire athuri aratakwo atongoria magĩka press conference ya kuga twenda wathani wa bũrũri ũhane ndaiguire ũru nĩ ũndũ wa rĩmwe nĩ tweyaragĩria tukarigana nĩ turonwo nĩ andũ arĩa angĩ ta rĩu mũthĩ tũngĩkara haha nawe kama twĩke press conference na gĩthũngũ ĩmemerekie kũrĩ bũrũri mũgima rĩ twanjie kwaria ũhoro wa ũrĩa ithuĩ tũrenda na nĩ ithuĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ twatuka nĩ ithuĩ tũrathana bũrũri ũyũ tũke twanjie kuga aca na mũthenya ũngĩ gũkũ gĩathanwo twenda gũthiĩ ũũ andũ meũragia aya angĩ moragia atĩrĩ ĩka andũ aya meciragia nĩo na okay tũrĩ aingĩ but tũtirĩ majority nĩ tuonaga ta tũrĩ majority yani twekirwo ithuĩ othe andũ a Kenya rĩ andũ milioni 50 rĩ tũrĩ 20 twarirwo tũkinye mũno tũrĩ ta Gĩkũyũ aiki nĩ kĩndũ ta 20% 21% tuongerwo tage marĩ tũgakinya gwĩtha 30 no nona kuonania atĩ kuma a Kenya 10 mũgwanja ti gema maratũrora mageciria andũ aya rĩ nĩkĩ gĩtũmaga matukue ũguo atĩ o matuaga bũrũri ũyũ rĩu mũthenya ũngĩ tũngĩikara thĩ twanjie kwaria twaragia tarĩ ithuĩ tũgatua nugathana na ithuĩ kusema ũngĩona tweka siasa gũkũ twathi tukiugaga ithuĩ tugĩte nĩ ng'ania aya angĩ makarigo okay inyuĩ nĩ mwakiuga mutikireke na ithuĩ twĩkete tukiuge nĩ tũkwenda twĩmenyerere mũno nĩkĩo ndauga tũcoke mbere ya twakamba kwaria maũndũ maya mangĩ mothe kambe tũcoke haha he kura kĩrĩa rĩ nĩgetha thikũ SMS cia mwĩroreri ngwenda kũria internationally ikĩro iria ciĩtĩkĩrĩkĩte tondũ tarĩu nĩ tũigua ndagĩtarĩ ũmwe agĩrĩire andũ aya mũthigari ũmwe agĩrĩire andũ aya mũtongoria agĩrĩire andũ aigana ona twathiĩ bunge rĩrĩa legal commission yathondekana IBC yoire rĩ yaugire constituency an ideal constituency ayo nĩ kuona andũ 133 aikia kura kana rĩu atũri andũ othe nginya aikia kura in terms of voters na nikio wonaga constituency cigĩtuĩka nĩ ciatuĩkire protected nĩ ũndũ citiakinyĩtie haha nĩguo na no iria ciatuĩkire protected nĩ cia mwena ũmwe kũrĩ na andũ aingĩ constituency ingĩ nyingĩ citakinyĩtie haha no cio citatuĩkire protected ciatuĩkire icio nĩ ũguo kũgaga ciĩkũraihu nĩ cikwenda citarĩ na development ya kũigana nĩ cikwenda ciheo kahinda cigĩte cikinye no macoka makoiga ĩno nĩ ĩrĩa mũthũngũ augaga give or take ati no nyihie kana wingĩrie percentage iganona depending na kũrĩa angĩkorwo mwĩ taũni no muongerere up to maybe up to 30% angĩkorwo mwĩ na gũkũ gĩcagi no munyihie meaning no ume 70 akuikinya na 200 constituency sorry ni population ti voters population warora ũguo rĩ ũgacoka we mwenyewe ukeuria atĩrĩ haya nĩ twathondeka ideal constituency nĩ hagabatara mũthenya ũmwe twikare thĩ tũrore kana nĩguo kuhana twĩyũrie kũrĩa bunge nĩguo nĩ kuongoragwo na mbere ukinye kũu maũndũ maya mũndũ ndonagira wĩku ũgatua atĩ ja mwaragie no rũme mũingĩ mũno mũkĩhũraga gĩthũri no mwakinya harĩa bunge tarĩu mũthĩ kama ũgwĩre ũhoro wa tũkwenda twĩcirie twĩciragie mũno tũrĩ andũ 60 rĩ ona tiga kũiga mayokanĩno twĩ nayo atĩ yakieleweke na tangatanga na kĩrĩa twĩcirie twĩ kĩndũ kĩmwe andũ 60 nĩguo bunge ũmũthĩ na tũngĩenda ũcoke ũririkane bunge ĩna andũ
magana matatu ma 59 349 aya 60 na niwegwa kuku population na guku jwa twihura githuri tajira ni percentage ya andu igana haha out of 350 andu 60 akaje kiro ithabu riu na ihenya na mundu etagwo riri yes it's actually approximately 1/5 najua kiarie ni ukoje kiro ithabu riu na ihenya 20% kunania 80% neno 60 ni gema yothe kwa guku jari gema twihakuwe 35% ya population tuge ni 30% no buge twi 20% kwani ntwateke 10% ya namba citu automatically twakinya buge ugacoka gathi ugakora andu guku je makoragwo me a very small community kuria buge nyingi muno ati mangicokanirira community ithatu citakinyite kinya andu milioni 2 ja ni makinya andu 70 buge na nikio wonaga tukihinyiririo nikio rimwe kinya onageo ni urikanaga hindi ya Kibaki ni acindana giti kia president no kuria bunge ri hena mathigithanio meka nuguo na ati ona twathie turi ingira nikio ona mugathe Uhuru akienda gutucokereria mbere ya twambe gwiciria horo wa uteti te twambe twimenye ithui tandu Mount Kenya twimenye no twareka kwimenya tugubangwo tariu umuthi mundu ni oragia na ndogire Moses Kuria akiuria muthenya ungi majority leader witu aumete portion ya country kundu ahirwo 20 Adendwale athurio na 20 kana 30 agihitikitie muno na niwe mutongoria niwe mutongoria wa bunge nominations ya ciekagwo guku ri tariu Jubilee egithie nigethe hote ku nominate andu ni kura iria yarutire Thika Kiambu ikiruta Murang'a nigetha cingihe nigetha igie na opportunities ingi cia ku nominate andu no twa nominate andu twa nominate andu akuma ku tutiacokirie guoko kuri andu aria maheanire kura twathie tukigira andu kwa mathabu maitu ri mathiaga magithukaga twathie bunge andu aria nominate tariu ngurona tariu umuthi twathie bunge turi kiama kimwe tuthiaga kugayukana kuona giko twathie turi andu 60 umuthi tungitana ta community tutingithia andu 60 tuguthia andu 10 kana 20 mwena umwe andu 40 niguo mathabu macio muturatha kuona mu makugayukanio nigetha no tungithie bunge gutiri tugacira twi kindu giki mwe kindu kimwe nikio turi mago ni gucira horo wa kahua tukaremo ni gucira horo wa macani undu twathire kuria bunge tukigayukanio thank you mheshimiwa no aria maundu ma bata kuda tumai homoke tugicokereria ni ngoro aciuria undu mwe na maoni maria muratuma studio tuna mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu ni mubunge kuma kuria Nyeri town county ya Nyeri.